Mukina ngeithi ciakwa mwiroreri wa Muthingi TV miaraho ya muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati muthenya waku na uragithie na mbere na kwagirira ngikunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro muthenya wa umuthi ari tariki 17 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge no mbere ndaya reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago ni akinyetio igoti-ini umuthi. Kigomano kia ugai wa mahinya kuigira thiko ya keri umuthi tauni-ini ya Eldoret. Mundu umwe kunyitwo akigiritanio na tharikiro ya Garissa muthenya wa ira. Na ngoririkanie no ngorwo kiaraniria nani kugerera kuria page-ini itu ya Facebook niyo @Muthingi TV, kuria mwena wa YouTube @Muthingi TV, kana kuria page-ini yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Na tukiambiriria ni ati mundu umwe ni aikitio ngono agikuruhanio na tharikira ya itoi mucii munene wa Garissa muthi wa ira, kuria andu 6 marorirwo ni mioyo yao gicagi-ini kia Burureu, na hamwe na aria maroragirwo ni arutwo a secondary na aria marinukaga riria marathiaga rutha. Na akiaria na andiki a mohoro, commissioner wa gicigo giki niwe John Otieno ni andikithitie uhoro uyu guku akiuga thirikari ndikunira ritho aria marakorwo magitabania jama ici, na makauga ni makorwo magitengeranio nao nginya makinyukirio makinya ma kiwatho, wakiwa na nia ya kutambua ni watu kutoka kabila fulani. Na katika hiyo hali wakaweza kupiga risasi na kuua 6 kati ya wale ambao walikuwa katika hiyo promotion. Na kupitia uchunguzi wetu tumetambua ya kwamba wale 6 ambao walipigwa risasi wanatoka kwa clan moja, clan ambayo ni Abdalla. Wahusika ni wakora, ni bandits. Na hawa bandits walikuwa na nia ya pengine kulipiza kisasi kulingana na ile kifo ambayo ilitokea hapo awali. Na hii inaonekana ni uhasama kati ya clans mbili katika Garissa County. Wale ambao walihusika ni kati ya watu 5 8 hivi, na walikuwa wamejihami na bunduki. Kwa hivyo walitumia silaha na wakaua hawa kinyama. Walipigwa risasi at close range kulingana na kile ambacho tumeona huko wakati visit the scene of crime na the security teams. Kutokana na kisa hicho tumeweza kuweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba kuna usalama ya kutosha katika Garissa town and its environs. Tumekaa kama security committee, tumeweza kutambua hotspots, na hizo hotspots zote tumedeploy maafisa wa usalama wa kutosha. Ripoti ya kieha muno makiria kuma kuria mwena wa Garissa na twakihoka aria marakorirwo magitabania ciiko icio makorwo makinyitwo na makinyukirio makinya ma kiwatho. Tugithie na mbere ni ati kiama kia arutani bururi-ini kia NAT igitaririe itemi riao ta anyiti itemi hari gutwarithia na mbere mutaratara mweru wa githomo wa CBC, makahinyiriria gukuranwo ni thirikari nene thiini wa mihango ino, na agithurima githurano kinini mwena wa gucia thutha wa
kuhuruka wira kwa maafitha a ruhonge ruu mwena ucio. Munini wa muigikige na bururi-ini niwe Mohamed neranĩire unyitanĩri na kamĩtĩ ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ĩrĩa ĩrathũrima ũkinyanĩria wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra o mwana nĩakorwo akĩgiritania na gĩthomo gĩkĩ. CBC generally, let me thank the presidential party, working party on education reforms. So far they have given us the report. It is in public domain and we are happy with that report as a union because a lot of issues that were previously handled singly by the Teacher Service Commission are now coming out to be shared between the Teacher Service Commission and the Ministry of Education. Like for instance, if I am to mention the CBC. The CBC was initially run, the show was run by the Teacher Service Commission, but in the recommendation now, it is the ministry which is going to take a major role, including payment of allowances to our teachers. So, and then number two, as a union, we are happy that most of our views collected during those the committee's time was also all included in the reports. And I want to tell the Teacher Service Commission to avoid issues of membership. The constitution is very clear. Teachers have their choices on membership of the union. Teachers have the right to choose any union they want. So we want to appeal to all stakeholders. As a union, we believe we are stake owners in matters of education. And we are happy so far this report has cleared some of the doubts and some of the problems that existed in the teaching fraternity. Na tugithie na mbere ni ate atongoria a makanitha makiria irathiro-ini ria bururi magwekoretwo makira thirikari ati makorwo makirorana na itoi cia Al-Shabab thiini wa kaunti ya Lamu guku bururi-ini na mwena uguo ni mareganite na ikinya ria thirikari ria guthurima makanitha na kwandikithia kuheo wiyathi wa gwika magongona mao matagukorwo makirugamirirwo ni thirikari makiuga o kanitha ni bati gukorwo igitigwo irute wira wayo. Nchi yetu ya Kenya maeneo tofauti tofauti hasa sana hapa pwani kumekuwa na mashambulizi wakati kwa wakati na makundi tofauti tofauti, zingine ni Al-Shababu, zingine ni makundi ya vijana wamejipanga na kunyanyaza watu na kuletea watu shinda hata kuua na kufanya mambo mengine kama hayo. Hiyo ndio tunasema serikali iwe very much alert and watchful, kwa sababu kila mwananchi anaangalia serikali kupewa usalama. Wito wetu kama kanisa la EAPC, mtu afuatwe kulingana na makosa yale ametenda. Mtu mmoja ama kanisa moja aliwezi kufanya vituko mbaya. Sasa hiyo ndio itatumika kuweka sheria zingine zinaweza kuwa ngumu sana kufuatwa na kusumbua makanisa mengine kwa sababu ya just issue ya mtu mmoja. Ni vizuri hilo jambo liangaliwe. Kama kanisa tunatoa wito, maongeo hebu yawe ni maongeo ya amani. Kenya inahitaji amani ili kuweza kujijenga kama taifa na kuweza kuendeleza miradi yake. Kenya inahitaji amani. Maongeo hayo pia yanayoendelea hivi sasa yawe ni maendeleo ya kufikiria mwananchi wa kawaida. Mara nyingi maongeo yakifanywa yanaenda kuongea mambo ya vyeo, vile wakubwa watapata vyeo kutoka kwa serikali, kutoka kwa upinzani. Lakini tunasema maongeo haya wacha yawe ya kumfaidi mwananchi wa kawaida ili Kenya iweze kusonga mbele kama inavyostahili. Mwana umwe wa kahe wa kirathi gĩa gatatũ kuma itura ria Rigogo Menengai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru nĩ arakuire thutha wa gũtindirũka na kũharũrũka kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai akĩrĩithia mahiũ rũcinĩ rwa ira, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte aikari a mwena ũyũ magĩcakaya na mena ruo rũnene mũno makĩria, na rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makorwo makĩrigĩra iria rĩrĩ na makorwo makĩrigĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai, kuona andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩharũrũka rĩrĩa marakorwo makĩrĩithia mahiũ mao.
kahega kirathi gĩa gatatũ nĩ karatindirũkire na kũgwa kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai itũũra-inĩ rĩa Rigogo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a itũũra rĩu magĩe na kĩeha kuona atĩ ti mũtino wa mbere itũũra-inĩ rĩu. Marĩtwa njĩtagwo Daniel Gikunjuro, niĩ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Rigogo, na wa mbere nĩ pole mũno kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa yagĩa na msiba ũyũ, nĩ tondũ nĩ maita maingĩ mũno tũkoretwo na thĩna ũyũ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai. Mĩaka ĩhĩtũkĩte ta mĩaka 10 nĩ tũgĩte na misiba, kana mĩaka ta 15, nĩ tondũ harĩ o mũirĩtu he mwana wakuire wa kairĩtu arĩ o shughuli ciake cia gũcaria ngo, nĩ harĩ mũthuri wakuĩrĩire o kĩrĩma gĩkĩ o shughuli icio cia kũrĩithia, nĩ harĩ mũthuri wakuĩrĩire o haha kĩrĩma gĩkĩ akĩikia ena kĩongo gĩake gĩthũkĩte. Ũguo nĩ tũgĩte na hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩkĩ kũhĩtũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai. Nĩ maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya andũ ona mahiũ na gũtirĩ kuonekana kĩhonia kĩa mĩtino ĩno. Tagwo Jane wa Njiko wa Macharia na ndĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Rigogo. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno nĩ tondũ wa itũũra wa irima rĩrĩ ritũ rĩa Crater, nĩ tondũ o toguo mũraigua nĩ tũtete andũ aingĩ mũno itũũra rĩrĩ, na tiga ona ũguo rĩu gũkwĩragwo ũhoro nginya wa gũkua. Ũgakora rĩngĩ mũtumia nĩ egũthiĩte kuna ngũ agĩtua gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu ningĩ aharũrũka. Nĩ tuonete atumia aingĩ monete thĩna kũu, makaunĩka makaga hinya nĩ tondũ wa kũgwa marima macio, ciana citũ ikagwĩra kũu, nginya athuri magathiĩ o irima rĩu magakuĩra kuo. Mahiũ nĩ magũu no nĩ andũ nĩo tuonaga marĩa bata mũno gũkĩra mahiũ. Mahiũ ona nĩ mũno maruti kũgwa kuma haha nginya kũrĩa mbere. Rĩu nĩ marahoya thirikari kũriga kĩrĩma kĩu nĩguo kũnyihanyia kĩgirĩko kĩrĩa kiumanaga na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ. Gwĩte aingĩ mũno makĩria ma andũ 10 nginya ciana nginya athuri akũrũ, nĩ tũroria thirikari korwo no ĩtĩkĩre yũke tũirigĩre ĩrĩa ĩno yothe nĩgetha hihi tũrekana hihi majanga mamwe nĩ megwĩkwo nĩ mekũnyihanyihia ta maya. Ivotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. Ti ya kĩeho mũno makĩria kuma kũrĩa akaunti-inĩ ya Naikuru, na tũgaikihoka atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩigua makaya ma aikari akaunti ĩno nĩguo gũtikagĩe na mũndũ ũngĩ akorwo akĩgwa thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhe kahinda ga gũkorwo ngĩrikĩria ndũgathiĩ haraya, na nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mithako marefeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. I was coming hĩndĩ ĩrĩa ndakamaga. Nyitanagĩra na niĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka.
nitwakorwo tugicokereria oro ringi mwiroreri wa Muthingi TV angikorwo nigora igorera karavisheni gaku weigwe we mucie tuthie na mbere na kuona uria bururi urathi na mbere na kwigariura ene ngari cia ukui wa muingi hamwe na anyiti itemi sekta-ini oyo kaunti-ini ya Naikuru nimacokerie ngatho gavana wao Susan Kihika ndio ukorwo akimetikiria ukorwo makikuira thiini wa thiteji thiini wa town kana gatagati ga town ya Naikuru undu uria maugite riu ni maraigwa mahetwo kamweke ukorwo makiruta wira wao uria wagirire na meranire guthie na mbere na kumunyita mbaru na guthie na mbere na kurutithania nake wira nginya o riria agakorwo akinina ihinda riake ria gutongoria kaunti ino. Ari maritwa njitagwo Richard Mwangi nugamirire 2NK Naikuru na hwaini uyu turi haha tukienda gucokeria Madam Gavana ngatho ni undu wa maundu maria atwirire tondu kuma riria twaikirie kura maundu maria atwirire ni akahingia tuonete akimahingia umwe ni gucokia matatu tauni na nitukenete muno tondu kuma hindi iria miaka iyo itatu na agituhe kamweke ga gukorwo na chairman ogwitwo Muri na niwe ukoretwo agitubanga thiini wa tauni na riu hwaini mwega twi haha tukienda kwira Madam Gavana ni ngatho twina cio nyingi muno andu a matatu ni undu wa gutuchagurira chairman Muri ukorwo ari wa board ya planning ya city ya Naikuru turamuhakikishira ati nginya kam 2027 ithuĩ tũrĩ thutha wake na nĩ tũkũmũnyitirĩra. Kwa njĩtagwo Anjehia na ndĩna ngatho mbere ya Ngai ona rĩu ningĩ ngĩcokeria gavana witũ wa gũkũ Naikuru ngatho nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩire twĩna ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtũma nĩ atwĩrĩire ũhoro wa matatũ gũtũcokia taũni na rĩu twĩ matatũ tũraruta wĩra wega no tondũ we nĩ ũrathiĩ ũkĩhingagia 2027 twĩ thutha waku tũkiugaga maendeleo marĩa ũtwĩkĩire koguo thiĩ na mbere ũkĩroraga list yaku harĩa wandĩkĩte ũthiĩ na mbere kũhingia na niĩ nĩ ngenete mũno tondũ twacokio kũrĩa twacokirio tondu gavana uria wari kuo ndekire kindu gitagwo public participation. Gwicokeria ngatho gavana wa Kumakore kaunti ya Naikuru nundu wa guthie na mbere na kurutira muingi wira. Tugitigana na icio ni ati kumana na kuongerereka kwa mitino ya barabara nene ya kuma Mombatha nginya Malindi munini wa komanda wa borithi mwena wa Gicũa-inĩ niwe Wilkista Naiyo mwena munini wa traffic Gicũa-inĩ niwe George Kashimiri majetie mutaratara wa guthomithia matereba na atwarithia a nduthi bata wa gukorwo makirumirira mawatho ma barabara niguo makorwo makihurana na mitino iria ingihite muno thiini wa barabara ino. Tumekuja na sababu moja ambayo ni road safety sensitization, kuhamasisha officers wetu na wananchi kwa jumla ambao ni wahudumu wa matatu, tuktuk na riders na hata wenye wanatumia barabara kwa mguu. Hii yote imetokana na ajali nyingi ambazo tumeweza kurekodi. At least kila wiki tuko na ajali 4-5 serious na sangine fatal ambapo tunapata tumepoteza maisha barabarani na hata kupata majeraha ya permanent disability. Kupitia huo uhamasisho nina imani kuwa tunakumbushana kwa watu wetu ili tuweze kuzingatia sheria za trafiki compliance ya yale mahitaji yote tunahitajika. Driver kuwa na license, gari ziwe na insurance, riders wawe na insurance, wakuwe na reflectors. Na kwa ajili ni mwezi wa likizo, tuko na wasafiri wengi wanakuja sehemu hii ya coast wakitumia magari, wakitumia pikipiki, wakitumia tuktuk, school buses, watoto wakija shuleni. So tumefikiria ni muhimu kuhamasisha wananchi hata kupitia kwa vyombo vya habari, pia tuweze kuelimishana, tuweze kuweka usalama barabarani, kwani kipaji cha uhai ni cha dhamani kwa kila mmoja wetu. Mikakati ya kuhakikisha wale wasafiri wote ambao wanakuja huku kwa holiday hawatapata shida kwa barabara.
wakati wa likizo tumeweka mikakati ya kutosha kwamba wale wanafunzi ambao wanasafiri kuja Mombasa tume make sure SOT wote, OC, traffic wote tumewajulisha kwamba kwa hiyo mabasi ziangaliwe kama ziko serviceable na wa reduce excessive inabeba, wasikubalia wabeba excess passengers. Na alafu pia isimove usiku. Kifika usiku magari yote isimamishwe. Zilale kwa police station ama nearest schools. Mashukuru magathe cia iguru na honge ingĩ itiganĩte cia mathomo ngũrani nĩ inyitanĩire kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ na nĩ thutha wa nyabara mũnene wa kaunti ya Bungoma Jen kwaria thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrehe hamwe anyiti itemi na thukuru cia ngathĩ igũrũ cia Masinde Muliro na Mũkonabi augĩte a Kenya matikoragwo magĩtaũkwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera na ũguo nĩ wega makorwo magĩthomithio agĩthiĩ na mbere na kuga ati motino maingĩ marĩa makoragwo makĩoneka bũrũri-inĩ makoragwo maumanĩte na ũgarũrũku wa rĩera. Rural University, where we are discussing issues of climate change in Bungoma County. As you realize, climate change is actually a phenomenon that is affecting the world at large, and Bungoma has not been spared. And we have to put our heads together and discuss and see how are we going to do mitigation, how are we going to adapt to issues of climate change in the county. As a county government, we have put legal legislation in place whereby we have the Bungoma County Climate Change Policy, we have the Bungoma County Finance Policy, we have the Bungoma County FAD Act that is really guiding on how climate change is going to be funded in this county. And I think I would really wish to say that as a county, we have really moved forward on issues climate change. But as a county, we cannot do it on our own. And the reason why we've taken this initiative to partner with Bungoma County on matters of climate change is because 70% of global disasters are caused by climate change. That is in terms of floods, which bring out things like landslides. Bedbugs, something that had disappeared. That is already an indicator that climate change is real. We are also expecting El Nino rains come October. As Kenya Red Cross within Bungoma County, we even don't have the capacity. So we want to partner with the county right away to see what is it that we can create awareness among our people. Tugithie kuria iharo-inĩ nĩ atĩ imwana kuma itura rĩa Tongaren nĩ magĩte na kamweke ga gũkũria taranda ciao cia gũthaka kagi nĩguo kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ na ningĩ korwo makĩrũnga mĩtugo na mũnene wa wadi ĩno nĩwe Jerusa Aleu nĩoyete itemi rĩa kũrũa na wagi wa mĩtugo na njĩra ya kwambĩrĩria kana na mbere ya kwambia mbĩtĩka cia mũbira kũrĩa mbĩtĩka ici ikainĩkĩrĩra mweri-inĩ wa Disemba. Mguu wote kwa vijana, wasichana, na pia tutapata timu yetu kutoka kwa hawa vijana, combined team ambayo tutaita Milima Ward combined team ambayo itakuwa inacheza pia nje ya ward. Tungependa mama atusaidie na mavazi ya kucheza na atuongezee sana kama viatu, socks na mipira ikuwe kwa wingi. Watoto tunajua kwamba watoto watakuwa katika kwa uwanja. Hapo sasa maneno ya wizi na nini itakuwa imepunguka. Sasa tunasema ni asante sana.
Kirafu kia Manchester City ni kirakorirwo kiunanira nginya ndagika ya mwisho ria marakorirwo magithaka na kirafu kia Sevilla bitikaine ya final ya gikombe kia UEFA Super Cup kuria ndagika ya 90 ya mufira uyu kuinikirira marari draw na uguo marathie kuhura mikwajo ya penalty ya City na marakorirwo makihurana kana Sevilla marakorirwo makihurana bao 5-4. Hau niho tukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa ici kathusho mwanya kuri andiki aitu a mohoro aria makorwo makiruta wira munene gutigirira mohoro maya ni wakorwo kimakinyira no kimamukira na njira iria yagiriire. Gathusho mwanya kuri aria othe makorwo makijariria kuria page naitu ya Facebook mundu gwitu Ann Mugaka, thank you so much wikuria guo mwena wa Dagoreti, mundu gwitu Njoroge Peter ekuria mwena wa Nanyuki, mundu gwitu Beth ekuria Kiambu, mundu gwitu George, thank you so much mundu gwitu Bewa Masha, mundu gwitu Kamugambi ekuria mwena wa Juja, Waboijao ekuria mwena wa Kia Michael na aria othe makorwo makinyitana nani. Anthony Smith ekuria mwena wa Nairuti. Agatho shamwanya thina mbere na kwirorera Muthingi TV ari kio kihumo gia gutherema tukorwo tugicamania wona ciarikia kwihanda thaa imwe cia hwaini niguo tukorwo tukimenya uria bururi watindiagia na mahinda mega. Ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge.